Ikundi cia arĩmi kuma matũũra-inĩ ma Kahero na Karaĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kikuyu nĩcikiranĩire ngirimiti na kambuni ya Kopia kuma Korea ya mũhuro, ngirimiti ĩrĩa ĩkũmahotithia kwamũkĩra gĩthomo kĩa njĩra njerũ cia ũrĩmi ũtarĩ na ngarama nene na ũrĩa ũrahũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu na ũrĩ na umithio mũnene. Ũrĩa tuona gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ gwa Kopia nĩ tuona ũrĩmi mwega mũno ũrĩa ũngĩtũma itũũra ritũ rĩa Kahero community stroke Muslim tũthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ tuona ũrĩmi wa mũcere, nĩ tuona ũrĩmi wa nginya nyanya, mboga ĩraciara nene, na makĩria mũno ũrĩmi ũrĩa tuona na community kana gĩkundi gĩkĩ tuonio nginya ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũthondeka thumu. Sisi wakulima wa mashinani kama sasa unaona tukilima hatujui mpangilio wa kupanga mimea. Wewe bora tu umelima umepanda, lakini hivyo watakavyotufundisha ama hivyo tutakavyofundishwa tutaweza kuwa tukijua ya kwamba ukipanda mmea huu hapa mwaka huu, mwaka mwingine usirudishe pale pale, inafaa ubadilishe. Kũringana na Karongo wa Mbũgua kuma Kahero, maugĩte atĩ nĩmahingũkĩte maitho nĩ kuona mĩthemba ya mboga ng'eni cirĩ na ũbatari mũnene thoko-inĩ na ciratigĩria mũrĩmi faida nene. Reke njuge nĩ ũndũ wa magegania na ũndũ wa tũgegia mũno kuona atĩ nginya gũkũ nĩ kũrĩ na mĩmera mĩgeni na market value na market rate yayo kũu nja ĩna mbeca mũno, mũno. He mũmera tuonio wa kuma mabũrũri ma Asia, kiro ĩmwe yaguo ĩraima ciringi 200. Mũrũgamĩrĩri wa Kopia gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ G. Kim augĩte nĩmekĩranĩire ngirimiti ta ici na arĩmi kaunti-inĩ cia Nyandarua, Meru na Machakos, muoroto arĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu na kuongerera magetha. Since Kopia Center is located in Kiambu County, we want to contribute to development of local community. That's why we want to make a partnership with farmers to develop their agricultural technology. Hamwe na tekinoronjĩ iria arĩmi mathomete nĩ ta kũrĩithĩria ngũkũ greenhouse-inĩ ĩrĩa mũrĩmi arahota kũiganania ũrugarĩ na ĩrĩa ĩrĩkanĩte iratũma ngũkũ kũrekia matumbĩ maingĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Greenhouse ĩrĩa tũramĩhũthĩra nĩ ũndũ wa kuongerera ũrugarĩ. Ĩna curtain ciĩ mwena atĩ rĩrĩa kwĩna heho no tũhinge curtain iria, na hĩndĩ twahinga curtain ũrugarĩ nĩ kwambata wambataga, na nĩ tũĩ wega ngũkũ iria ci kũndũ kũrĩa kwĩ ũrugarĩ ta Mombatha kana ikamba-inĩ nĩ cikoragwo cigĩũka wega, especially cia kienyeji nĩ cirekagia production yacio ĩkoragwo igũrũ mũno. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio o rĩngĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi amu ũrĩ na mĩeke mĩnene ya gũtura mawĩra na arĩmi makĩũrio megiritanie na ũrĩmi wa kĩrĩu. Mbeũ njĩthĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmerethera ta mũgũnda ũyũ witũ wa Kopia, twĩna kamũgũnda ka around 1 acre na mũgũnda ũyũ nĩ tũhandĩte mĩmea makĩria ma mĩmea 10. Nĩ tũhandĩte mboga, mboco na mũcere no tũhandĩte kũndũ gũkũ na nyanya. Koguo mũtikauge atĩ gũtirĩ wĩra, tondũ no ũhũthĩre kamũgũnda kanini mũno wathondeka tĩri ũkona mbeca nyingĩ. Koguo ndũrabatara kĩmũgũnda kĩnene, ũrabatara kamũgũnda kanini na ũhote kuona mapato maingĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahero kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.